Etigetie kindu mieri 8 niguo githurano kinene gitabanio. Kamiti ya ithurano IEBC ikanjia mutaratara wa kwandikithia muingi ta aikia a kura kiumia giukite. Mutaratara ucio ukanjiriria Jumatatu ya tariki 16 mweri uyu na guthie na mbere mweri mugima o nginya tariki 16 mweri wa keri mwaka uyu. You can see that we're going to commence registration on the 16th of January for a period of 30 days. IEBC iratanya kwandikithia aikia a kura eru milioni 6 mutaratara-ini ucio wa mweri umwe. IEBC ningi irauga kwina andu milioni 9 mena ibandi na matiandikithĩtie ta aikia a kura na makiria mbeu njithi aria meriga kuoya ibandi ica ikuhi. Registration Bureau indicates that we have about 9 million Kenyans with IDs who've not been able to register as voters. Gukinyagia riu andu aria meandikithĩtie ta aikia a kura ni andu milioni 15 na magana 800. Kamiti iyo ya githurano yugite iratanya gukorwo yandikithĩtie aikia a kura milioni 22 muira wa githurano kinene kia mwaka uyu. Githurano-ini kia mwaka wa 2013 andu milioni 14.4 niyo mandikithĩtio ta aikia a kura. Na niguo gukinyaniria itanya riu, IEBC irauga ni yandikite maabitha 15,000 a kwandikithia aikia a kura kahinda kau ka mweri umwe na kuongerera macini cia kwandikithia aikia a kura nicio BVR kuma macini 5,700 nginya macini 7,700. We were constrained in the first mass voter registration in terms of distribution of kits, but given the number that we have this time around, we're trying to open up and allocate more kits to the county assembly wards. Wandikithio ucio wa aikia a kura urithiaga na mbere wandi-ini ciothe bururi-ini kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini mithenya yothe nginya muthenya wa kiumia. Aria othe matoete kura na ningi aria marenda gucenjia ceceni iria magaikiria kura ni moritio kwiyumiria niguo mamukire utungata ucio. Oho ni moritio kwiyumiria tene handu ha gweterera ndagika ya muthia. No nginya ukorwo ukinyitie miaka 18 na ukorwo wina gibandi niguo uhote kuoya kura. Maina wa Wairegi, Inooro TV.